Ĩniĩ mathĩna mathiĩte gũthira, ĩniĩ twambate na mwĩrĩ wa Mũini wa nyĩmbo cia mataro na njamba ya Gĩkũyũ Joseph Kamaru wa Wanjirũ kũhurũkio gwake mũciĩ mwena wa Mũthithi, kaunti ya Murang'a. Kwaranĩria andũ maranagĩria, ti gũikanĩria ciugo ngathĩti-inĩ atĩ nũ kwaria mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ, kana nĩ atĩa? Nĩ gũikara thĩ tũgacirana tũkamenya ũrĩa tũgwĩ. Nĩ ndakena nĩ ũguo waiga na ndaiga A1. Mũtongoria wa bũrũri kuga nĩ egũtongoria gĩikaro kĩa atongoria a kaunti ya Nairobi na Murang'a gĩa kũnina ngucanio ĩgiĩ maĩ. Mũnene wa borithi Joseph Boinnet kuga maabitha arĩa othe marĩ barabara-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtino wa mbathi ya Homeboys wahanĩkire megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Wakaenda kwa kakiwanja kengine kako hapo hapo, ndio walipatana na huyo mzee, akawaambia awapeleke kwake waende wachukue gari car wash. Na ciana ithatũ nĩ ciũrĩte kuma mwena wa Thĩka kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, ũndũ ũrĩa kũrekwo kũrĩ na mbatoni ĩraiya ciana.